wa Ngoiri. Muthuri wa Ngoiri ri arehete thina kurehe wa Ngoiri uriku wa Ngoiri ndako story wake wa mheshimiwa Gikonyo o campaigner wa mheshimiwa bwana yake sasa ameleta Sinda ndege ameleta Sinda kwa Zambambu wa Ngoiri amenunuliwa simu ya tachi no gurira wa Ngoiri tachi mheshimiwa uyu arekira campaign yes mheshimiwa araigire atiriri wa Ngoiri aruta wira mwega wa next nginya wa Ngoiri na to mheshimiwa agwetwo kameme-ini yes ni aragũrĩirwo tachi no rĩu thĩna ũrĩa wĩho rĩ wa Ngoiri nĩ arathumbũra andũ na tachi ĩyo yake nĩkĩ tondũ wa Ngoiri kĩndũ kĩa mbere ndarakoma nyũmba mũthuri aratinda akiuga atĩ niĩ ndĩragarũra ngaigua mũndũ agamba wa Ngoiri menya atũra na gaka kabonyeza kamondori no na rĩu mũthuri aigua rĩu thaa ici rĩu wa Ngoiri rĩu ekĩrwo nginya TikTok agekĩrwo Instagram rĩu ena tachi njega mũno rĩu atinda kũuma selfie no rĩu thĩna ũrĩa wĩho wa Ngoiri nĩ arathumbũra andũ with unnecessary issues wa Ngoiri mũtikanitha nĩ aretha mũndũ wa kũmũhũra mbica ĩni rĩu areka ũguo thimũ aikaikaranga kaiguĩra mheshimiwa Aro Munene ena thimũ igana kĩa alafu wenda tũngeria Munene nagera ngwenda atĩrĩrĩ no ngũ video call no njĩkĩre data on ĩkoguo twĩna atumia gĩkundi akia data ngũhũra video asa tikũhũra video nĩ ngwĩke nyamũ ĩyo ũraiga video call aga video call mheshimiwa aga video call mheshimiwa agaikaikaranga Mamase we mwega wera ĩkoguo nĩ ũkwenda gwĩtĩkia nĩ njĩra ngine mheshimiwa Gikonyo ũgĩthikagĩrĩria ũguo live ĩni ndũkarenge thimũ nĩgetha njĩkĩre nyamũ ĩno ĩngĩ ya mũciarithanio ndoĩ rĩrĩ ndoĩ thimũ igĩrĩ rĩ no nĩ amenyete kũndaĩra thimũ igĩrĩ on the same time ekĩre conference call rĩu aramĩta ya mũciarithanio wĩigue ĩyo yaku ĩgĩcuhĩrĩrwo nĩ ya mheshimiwa mwaria one on one ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ndamũni nĩ mũgwĩtĩkia aikaikara mheshimiwa nake ngwĩre ma nona karekirwo karetwo TikTok karĩa ka rĩrĩ ndakĩonire nginya njama ĩrĩa kũrĩa tũkerereire mbũmbũ Mhesh njama ya mheshimiwa tũtingĩmĩra tũmĩra he gũkũ gwitũ mheshimiwa kamĩrĩka njama ya mheshimiwa ngĩũka gũkũ mbũmbũ ĩno ciathira rĩu ena itherũ tondũ rĩrĩ nĩ athumbũra andũ nĩ ũrakora raini rĩngĩ andũ mathiĩ handũ cereha-inĩ raini nĩ yarũgama ũkaigua andũ maigana nĩkĩ raini ĩtarathiĩ we mama reke coka nĩ mũkwenda kathetha mũndũ akũnjoya video nyonie Mhesh wakoya video na mbica agaikĩria mũnene rĩu wa Ngoiri amathumbũrĩte wa Ngoiri ndaroneka mũthuri nĩ arehete thĩna mũno niĩ gũkũ mũtumia wakwa ndaroneka ũtukũ ndarareka ngome nĩ gũtinda agĩtheka gũkũ na gũtinda akĩgia andũ kĩria niĩ reke ngwĩre niĩ mheshimiwa nanjĩrie tondũ nĩ ndatũmire amenyeke kameme arona kĩo kĩrĩa ngĩnengera kĩega nĩgetha at least nginya ngahũra atumia ta ya mbica ngatũmĩra mheshimiwa akona no ndĩraruta wĩra niĩ ndamwĩrire inyuĩ niĩ na mheshimiwa tũnyitanĩte ũũ ta gĩkwa na gĩkũngũ hatarĩ Ngoiri hatirĩ Mhesh niĩ na mheshimiwa nĩ ta TV na ĩrio mheshimiwa eka ngũhũrĩre mũthuri wake nĩ athiĩ kũhutia abunyome tera nĩ ũgũthũkia karibu mheshimiwa niĩ reke ngwĩre niĩ andũ acio kameme wenjete thaa ici ĩra kũhũrĩra kamĩci kau getagwo gĩtoero ndĩkerega continue ngũrĩre laptop akĩrĩ na wĩra rĩu aiga atĩrĩrĩ rĩu next rĩ kĩmwana gĩake nĩ gĩkũgũrĩrwo nduthi nĩ mheshimiwa
rä story yo rä ndamenyitukia wega rä nä ngakwe rå cio tondå må ria tä Mheshimiwa na kimwana giakwa ä kä ratua ikondo na okorwo kwenda reke rĩrĩ kĩndũ kĩa ũrĩa mbica ngũtũmĩra gĩikondo igũrũ nĩwona hau nĩ kũriski Mhesh nĩ ũru mũno mwana wa chief campaign agĩtua iguna ata kwarũka ta nũgwĩhĩtĩtie kĩonge tũcoke tũkũrehere mathĩna mangĩ Mhesh na mbirũ we gwĩka ũguo ĩ twĩkage campaign gĩthurano gĩa kwĩrĩria kithia wiki ĩmwe ĩ ũnjikia kĩndũ tũkĩgũrĩre nduthi narĩ Ngoira gĩakwĩra Mheshimiwa gĩkĩ nĩ tũrarĩa gĩkĩ Mhesh gĩkĩ reke ngwĩre hai gĩkĩ ĩkaimaga ũguo ĩgĩtarwo gĩkonyo harĩa ũguo polling station gĩkonyo box igakoihũrĩte tũkonyo kwĩna inyanya na bote